Atongoria na amemba a mĩhĩrĩga ya Ciina na Ikandi Mbeere ya mũhuro maumirite kugĩrĩria njama ya ũici wa mĩgũnda ĩrĩa kũringana nao iratwarithio wabici-inĩ ya mĩgũnda gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ciĩko iria marauga irakinyanĩrio nĩ mwandĩkithia wa mĩgũnda. Andũ a Land Board nĩ merĩgĩte kũnyitwo na kasiva ya gũkorwo magĩoca mbeca na makĩngatwa, no nĩ ramaka nĩkuo matigire mũiyi ũrĩa mũnene mũno nĩkĩ nĩ matigire land registrar, nĩ matigire administration wana surveyor tondũ mĩgũnda ĩno kwĩraga surveyed. Maugĩte kũrĩ mwaka-inĩ wa 2011 nĩ magayanire mũgũnda wao wa mũhĩrĩga mwena wa kĩrĩma na oro mũmemba akĩheo taito, no nĩ macokete kũmaka thutha wa kũgundũra mĩgũnda ĩno nĩ yendetio na ĩkaheanĩrwo taito werũ. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na taito yake, na registrar acokire agĩũka hĩndĩ ĩrĩa twaiciaka registrar yaiciakagwo maũndũ marĩ mega tondũ twagenda tukagũra charge. No rĩrĩa yaukire kĩrĩti-rĩ registrar ukira akĩrigĩria mĩgũnda ĩyo akiaga atĩ nĩ yathiĩ thĩinĩ wa safe custody, na yathiĩ thĩinĩ wa safe custody thuwe ne beneficiaries twathiĩ gwĩtia charge itionekanaga nginyagia ũmũthĩ. Matũraga matũthĩnĩtie na nginya kwandĩka maratathi ma maveni magĩtwaraga mbere kũthondeka ũrĩa mũndũ ũrĩa wagaga mĩgũnda ĩno nĩ ta beneficiary ũrĩa wagaga mĩgũnda ĩno ya Ikandi clan nĩ wacakicirwe atĩ nĩ ta wakuire. Amwe yetu aya mayava makuire tene kũringana na registrar na nĩ wongo, agacoka auga andũ nĩ makua akambĩrĩria gũca mĩgũnda. Marenda thirikari kũhĩtũkĩra commission ya kũhũrana na ungumania EACC kũhiũha gũthuthuria kĩrĩa kĩraria kĩngĩ wabici-inĩ ĩno ya mĩgũnda ya Mbeere ya mũhuro. Koguo abatere gũkorwo nginya akĩvutwa, abatere gũkorwo akĩvutwa mũndũ ũcio tondũ athogete kĩrĩa vandu tondũ twakugwe twana ku Mbeere kĩrĩma kũtheri. Twina information registrar umĩte Thĩka na Thĩka aina case ovetwo nginyagia mĩaka 5 ĩrĩa tutaice yathiriru atia. Koguo tutikwenda tucoka case ya Thĩka agĩrĩrwo obwe. Amwe yao nĩ matarĩirie ũrĩa maraikara na hahũ, amu nĩ mambĩrĩirie kũheo mĩkana mathame, makiuga mũtugo ũyũ wa ũici wa mĩgũnda nĩ wenjeire ũndũ andũ nĩ mambĩrĩirie kũragwo. Mũthenya branches njerũ ambĩthire ngĩruta ngĩvarua vandu naruta ngĩvarua aina andu na ivanga makimbinyuria ngikanda kuthie na nathi gucigata kwa borithi ndanocerwa atua wana iriku agicoka agiuka ringi gwakwa tariki 9 mucii nja na andu bado mena ivanga na marambira na makuntamithia kundu kuna nini na kinya taito. Magaria ma gũkinyĩra wabici ĩno ya mĩgũnda gũkũ Mbeere ya mũhuro matigĩte na maciaro. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.